Kei tũgooce rĩtwa rĩa Jehova rũcinĩ rwega, twambararie ũcio wĩ igũrũ rĩa maũndũ mothe. Njĩtagwo Reverend Albert Karanja, ngĩmwamũkĩra gĩthomo-inĩ thĩinĩ wa mĩtambo. Ũtonga na gĩtĩo ciumaga kũrĩ we, we nĩwe wathaga indo ciothe. Hinya na ũhoti wa gũtũgĩria ona kũhe andũ othe hinya irĩ moko-inĩ maku. Na rĩrĩ, Ngai witũ, nĩ tũgũcokeria ngatho na tũkagoca rĩtwa rĩaku rĩrĩ riri. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩa rũcinĩ rwega Mwathani ũndũ wa ũtugi na wega waku. Tũgũtegera matũ Mwathani waranĩrie na ithuĩ. O we mũgambo waku ũtũkuĩire muoyo na twaha ũguo nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa mbere kuma ibuku rĩa Athamaki wa kerĩ 4 na ngwanja mũhari wa 38 kinya wa 41. Nake Elisha agĩcoka Giligali, nako kũu bũrũri-inĩ ũcio nĩ kwarĩ na ng'aragu. Rĩrĩa thiritũ ya anabii yacemanagia nake, akĩĩra ndungata ciake atĩrĩ, hagĩra nyũngũ nene, ũrugĩre andũ aya irio. Hĩndĩ ĩyo ũmwe wa anabii agĩthiĩ mũgũnda gwetha nyeni, agĩkora rũũngũ rwa gĩthaka, agĩtua maciaro maruo, akĩmwaiyũria runo-inĩ rwa nguo yake ya igũrũ. Agĩcoka akĩmatinangĩria nyũngũ-inĩ ĩyo yarugaga irio, o na gũtuĩka gũtirĩ mũndũ wamenyire ciarĩ kĩ. Andũ acio makĩihũrĩrwo irio icio, no rĩrĩa maambĩrĩirie gũcirĩa-rĩ, magĩkaya makiuga atĩrĩ, wũi, mũndũ wa Ngai, nyũngũ-inĩ ĩno hena gĩkuũ. Nao makĩremwo nĩ gũcirĩa. Nake Elisha akiuga atĩrĩ, rehei mũtu. Nake akĩwĩkĩra nyũngũ-inĩ ĩyo, akiuga atĩrĩ, ihũrĩra andũ marĩe, na hakĩaga kĩndũ kĩngĩmathũkia irio-inĩ icio. Tũgũthoma ithoma ritũ rĩa kerĩ rĩrĩa rĩkuma thĩinĩ wa Mariko 6 na ngwanja mũhari wa 27 kinya wa 51. Na gũgĩkinya hwaĩ-inĩ, gatarũ karĩ gatagatĩ-inĩ ka iria, nake Jesu arĩ thĩ nyũmũ arĩ wiki. Nake akĩona arutwo ake makĩgũmĩra gũtwara gatarũ, tondũ rũhuho rwerekeire na kũrĩa moimaga. Na rĩrĩ, ta thaa 9 cia ũtukũ, Jesu agĩthiĩ kũrĩ o agereire maĩ igũrũ. Nake arĩ o hakuhĩ kũmahĩtũka, no mamuona agereire maĩ igũrũ, magĩciria nĩ ngoma monaga. Magĩkaya, tondũ othe nĩ mamuonire na magĩtigĩra mũno. O hĩndĩ ĩyo Jesu akĩmera atĩrĩ, ũmĩrĩriai, nĩ niĩ, tigai gwĩtigĩra. Agĩcoka agĩtonya gatarũ-inĩ kau maarĩ, naruo rũhuho rũgĩtuĩka, nao makĩgega mũno. Mũthĩ ngwenda kwaria ũhoro wa kũrekereria Ngai atonye thĩinĩ. Nĩ honoketio nĩ Mwathani, no anginyĩirie ũtugi wake na nĩ ndĩmũkeneire mũno. Nĩ ũndũ wa ũtugi ũcio wake anyonetie na gũtũma ngoro yakwa ĩikare ĩmwĩrĩgĩrĩire. Tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa bamĩrĩ na makĩria ũhoro wa kũrũmĩra maũndũ macio mega. Rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa maũndũ macio, ti atĩ nĩ maũndũ merehaga na njĩra hũthũ mũno. No nĩ ngwenda kwa mbere tũtonye thĩinĩ wa ithoma rĩrĩa tũthomire rĩa mbere kuma thĩinĩ wa Thamaki wa Kerĩ 4. Elisha okĩte kũgomana na ariũ a anabii. Tũngĩmeta nĩ ta anabii anini, andũ arĩa marakũra, young prophets. Na me mũcemanio-inĩ nĩ ngwĩciria o ũrĩa mĩcemanio ĩgĩthiaga, agĩkora mathaa nĩ mathire na thaa nĩ ikinyire cia kũrĩa. Akĩmera thiĩi mũharĩrĩrie kĩndũ kĩngĩrĩo nĩ andũ aya. Na hihi mũndũ ũmwe mwathĩki mũno agĩteng'era, agĩthiĩ agĩtua iria tũrerwo nĩ rũngũ rwa gĩthaka, agĩũka agĩtinangia na agĩthondeka irio. Na rĩrĩa aheanaga irio ici, rĩrĩa mekĩrĩirwo marũma makiuga nyũngũ ĩno he gĩkuũ, nyũngũ ĩno ĩna gĩkuũ. Woi mũndũ wa Ngai, nyũngũ ĩno he gĩkuũ. Magĩkaĩra Elisha na makĩremwo nĩ gũciria. Na Elisha aigua ũhoro ũyũ amerire rehei mũtu, agĩkĩra mũtu irio-inĩ icio, na ekĩra kamũtu agĩcoka akĩmera ihũrai, na hakĩaga kĩndũ kĩngĩmathũkia irio-inĩ icio. Tũkoretwo tũkĩaria ũrĩa tũkaga bamĩrĩ-inĩ, na tuoka bamĩrĩ-inĩ tũgathiĩ na nja gũtwarĩra bamĩrĩ. No maũndũ mathiĩte makĩgarũrũkaga mũno, tondũ kũrĩ ona maũndũ mangĩ moimaga na nja magatũkora, kana ithuĩ tũgathiĩ twĩna mabatara ta ũndũ aya marĩ ahũtu na nĩtũrerwo nĩ kwa ng'aragu. Makiumagara, mũndũ ũyũ wathire gwetha irio akiumagara agethe irio arehe. Na mũndũ rĩmwe ona thĩinĩ wa bamĩrĩ no tumagaraga tũkĩenda gũcemania na mabatara maitũ. Na rĩngĩ kumagara kũu tũthiaga tũkagĩa na ũũgĩ wa thĩ kana tũkagĩra kuma kũrĩ thĩ. Na maũndũ marĩa tũrehaga kuma na nja makorwo mararehe gĩkuũ. Twĩcirĩtie nĩ ũndũ tũramathia wa gũtũteithia, tũgathiĩ kũmatha maũndũ ma gũtũrehera gĩkuũ. Family ti kĩndũ mũndũ angĩtwarithia na ũũgĩ wake na ũmenyo wake. Na ti hingo ciothe maũndũ mathiaga ũrĩa tũkwenda. Ithuĩ na ũhũthũ wa ũmũndũ nĩ twagaga gũkinyanĩria ũrĩa tũkwendete. Mwanake ũyũ wecirĩtie na ekuoneka tarĩ mwathĩki mũno, nĩ irio aretha cia kũhe andũ, no agĩkora ndaneka ũrĩa ekwendete. Famĩlĩ rĩmwe itikinyanagĩra maũndũ-inĩ mothe ta ũrĩa twĩcirĩtie. Rĩmwe ciana citũ nĩ ikumagara ikamũkĩra maũndũ, no magĩũka thĩinĩ wa bamĩrĩ, ona kana mũthuri na mũtumia makagĩra na nja na maũndũ macio magĩra. Moĩ atĩ nĩ kũrehera mararehe maũndũ ma gũteithia, magakorwo maũndũ marĩa marehe matingĩteithia tondũ wa gũthiĩ na magĩthiĩ gwetha no anyihĩre nĩ ũmenyo. They are short of knowledge, tondũ mwanake ũyũ ekuoneka ndamenyaga kĩrĩa kĩrĩagwo. Onire o hĩndĩ maũndũ mahana ta kĩndũ kĩngĩrĩka kĩa na nja gĩthaka, no nĩ kĩndũ gĩakuĩte gĩkuũ. No ũndũ ũrĩa warĩ wa magegania nĩ gũkorwo Elisha hamwe nao, ndungata ya Ngai, na nĩkĩo amerie rehei kamũtu, na rĩrĩa aikirie kamũtu irio icio ikĩrĩka. Ngwatanĩro ya mũciĩ, bamĩrĩ ũrĩa ĩgũthiĩ na ĩgũikara, nĩ kĩndũ kĩbataraga wega wa Ngai mahinda mothe, na Ngai nĩ abataire gũkorwo kũu nĩgetha ona thĩinĩ wa ngwatanĩro ĩyo, it needs a grace, tondũ bamĩrĩ ndĩngĩtwarithio hatarĩ wega wa Ngai. Maũndũ no mathiaga gũgakorwo nĩ kũrĩ ng'aragu, kwĩna moritũ matiganĩte, ciana citũ itigereire harĩa tũkwenda, ngwatanĩro citũ itigereire harĩa tũngĩenda, kwĩna ũhũthũ wĩkuo, na rĩngĩ njĩra citũ cia kũhumbĩra ũhũthũ ũyũ citirĩ na ũgĩ mũiganu. They make even the situation worse. Nĩ tũbataire wega ũyũ wa Mwathani, tũbataire Ngai, nĩgetha ona hĩndĩ ĩyo kũhana ta kwĩna gĩkuũ, wega ũyũ wa Mwathani nĩguo garũraga na ũgatũma maũndũ macio ma the threatened existence of a family na mĩtũrĩre itũ. Wega wa Ngai ũhana kamũtu gaka gaikĩirio nyũngũ ĩno na ĩgĩtuĩka no ĩthi na mbere kũrĩo. Wega wa Ngai noguo ũgarũraga mĩtũrĩre thĩinĩ wa bamĩrĩ, noguo ũngĩtũhotithia, noguo ũngĩgarũra maũndũ macio, noguo ngĩeheria maruo mangĩ makoragwo ngoro-inĩ citũ, mangĩ mangĩtũroria gĩkuũ-inĩ maumanĩte na ngwatanĩro cia family. We need that grace to be sprinkled. Tũbatara wega wa Ngai wĩikare o toguo Elisha aminjaminjĩirie kamũtu, ũguo nĩguo wega wa Ngai ũhana thĩinĩ wa family. Thĩinĩ wa ciugo iria ingĩ twathoma, twerwo nĩ kahinda karĩa arutwo marĩ iria-inĩ na Jesu mamũtigĩte thĩ nyũmũ, na akĩona makĩgiana mũno tondũ makũmbĩ nĩ mathiaga na njĩra ĩngĩ ĩtiganĩte, kana mathiaga against them. Makũmbĩ matiarĩ maroraga na mwena ũngĩ, rũhuho rwahurutanaga rũrorete na kũrĩa maroima. Ti ũndũ mũhũthũ rũhuho rĩrĩa rũkũhurutana na nĩ thĩinĩ wa maĩ-inĩ, mũrorete na gũkũ naruo rũhuho rũramũcokia na thutha. Twĩ thĩinĩ wa thĩ, noguo bamĩrĩ rĩngĩ hanaga ta kũrĩa ĩrorete na kũrĩa ĩrenda gũthiĩ nĩ ĩhurutanĩirwo mũno. Maũndũ mega marĩa tũrenda, kũrĩa tũrenda kũroria ciana citũ, ũrĩa tũngĩenda mĩciĩ itũ ikare, ũgacĩru ũrĩa tũngĩenda, that perfect situation is not there. Ũguo tũngĩenda maũndũ magacĩre na maikare, nĩ kũrĩ na rũhuho rũrenda gũtũcokia na thutha. Na Jesu nĩonaga arutwo aya makĩgiana mũno me iria-inĩ. Na akĩgerera maĩ-inĩ. Ona rĩa mbere matiamenyaga nĩwe, meciragia nĩ ndaimono. No nĩonete makĩgiana. Noka akĩhana ta arahĩtũka. Akĩhana ta arahĩtũka. Na arutwo aya mamakĩte mũno magĩkaya. No Jesu akĩmera, tigai gwĩtigĩra, nĩ niĩ. Ahanaga ta arahĩtũka tondũ nĩendaga mamuone. Na noguo Ngai nĩendaga. He loves to be involved. Nĩendaga tũmuone na tũmũhe handũ ha gũtonya. Na rĩrĩa atonyire gatarũ-inĩ, rũhuho rũhuho ciothe igĩtiga kũhurutana na makĩmaka makĩgega. Maũndũ macio maritũ mũno rĩrĩa tũhurutanĩirwo na tũkona maũndũ mothe matirathiĩ ũrĩa tũkwenda, nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũmenya Ngai witũ nĩ arona our struggles. No ũndũ ũrĩa mũnene nĩ atĩ atonya thĩinĩ, tũngĩmwĩtĩkĩria oke o hau tũrĩ, nĩeharĩirie gũtũteithia. His readiness to come in, tondũ ona rĩrĩa meciragia ndarona, no onaga. Ona rĩrĩa magianaga marĩ oika, na rĩmwe nĩ tũgianaga mũno na ũhinya na ũgĩ wa mũndũ tũgĩtwarithia maũndũ ona marĩa ma mĩciĩ itũ, tũkagiana tũkagiana, na hihi hitho ndĩrĩ thĩinĩ wa ũguo. Hitho ĩ thĩinĩ wa kũrekereria Ngai atonye maũndũ-inĩ macio maratũritũhĩra. Mĩikaranĩrie ya andũ ti ũndũ mũhũthũ, mũrerere wa ciana ti ũndũ mũhũthũ, maũndũ macio tũkoretwo tũkĩarĩrĩria ti mahũthũ, tondũ rũhuho nĩ rũhurutanaga na rũrahurutana rũgĩtũcokagia na kũrĩa tumĩte, rũtiratũteithia. Thĩ nĩ ĩrahurutana, ĩrarehe maũndũ maingĩ kũrĩ ciana citũ. Thĩ nĩ ĩrahurutana na maũgĩ matiganĩte na mawaganu. Thĩ nĩ ĩrahurutana, bamĩrĩ ĩkĩroraga na mbere. Thĩ nĩ ĩrahurutana, no tũtigũcoka atĩ nĩgetha tũthiĩ na kũrĩa rũhuho rũrorete. Nĩ gwĩta nĩ gũkwĩtĩkĩria tũgwĩtĩkĩria Ngai ũrĩa ũrahinya na ũhoti igũrũ rĩa huho na maũndũ. He is the only one who can bring a change to a situation. Nowe ũgarũraga, nowe ũngĩrehe ũgarũrũku, nowe ũngĩtũma maũndũ marĩa mega twendete kuona mĩciĩ-inĩ itũ magĩũka. Nĩwe ũhoreragia rũhuho, nĩwe ũkũmaga kĩhuhũkanio. Gũkorwo gwake nĩ ũndũ mũnene mũno. Kũgiana gwitũ rĩrĩa maũndũ matagũthiĩ ũrĩa tũkwenda, rĩrĩa tũiguaga nĩ tũhotetwo, rĩrĩa tũkoretwo ta tũrarĩa kĩrĩa kĩratũraga, Ngai no agarũre maũndũ, no acenjie nyũngũ ĩyo ĩihũrĩtwo gwaku that threatens existence. Nyũngũ-inĩ ĩyo kũbatarĩte o kamũtu ka wega wa Ngai. Rĩrĩa kũhurutanĩte mũno, ũrageria na bado gatarũ no karainaina ka mũciĩ koreri ka ngwatanĩro ya mũciĩ, hĩndĩ ĩyo there kwĩna ũritũ ũcio rĩ, tũbataire o Jesu. Ti ũhoti witũ, ti ũmenyo witũ, ti ũgĩ witũ. Family, Ĩtwarithagio nĩ wega wa Ngai. Tũbataire wega wa Ngai gũkĩra ũmenyo. Tũbataire wega wa Ngai kũrĩ ũũgĩ wa ũmũndũ. Tũbataire wega wa Ngai kũrĩ maũndũ marĩa mangĩ mothe. Gũkorwo na Ngai nĩkĩo kĩhonia. Tũtikoragwo mũndũ kuma rĩrĩa ehirie. Mawĩra ma mũndũ, they are never perfect. Gũtirĩ ũndũ mũndũ angĩka ũtuĩke nĩ mũkinyanĩru we wika. Mũtũrĩre wa mũndũ ũkinyanagĩra nĩ Ngai gũtonya thĩinĩ waguo. Tũkorwo tũrenda gũkinyanĩria mĩtũrĩre itũ, tũtingĩhota. Gũkinyanĩra kwa mĩtũrĩre itũ kumanaga na kũrekereria Ngai atonye thĩinĩ wayo. So tũkoretwo tũkĩaria ũhoro wa mĩciĩ, family, maũndũ-inĩ macio mothe. Secret kana hitho itũ nĩ kũrekereria Ngai atonye thĩinĩ wayo o ũguo kũhana, o we ũguo ũrĩ. Reke Ngai atonye thĩinĩ na nĩ ekũgarũra macio maritũ mũno na akwerekerie na erekerie mũciĩ waku na ũrũgamie na ũhande hande ciana, ahande mĩtũrĩre itũ rĩngĩ. Mwathani amũrathime. Rekei tũhoe. Thengio Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũririkania hĩndĩ ĩrĩa kũiyũrĩtwo nyũngũ ya ikuũ, nĩ wega waku ũngĩgarũra maũndũ ona thĩinĩ wa mũciĩ. Ona rĩrĩa kũhurutanĩte na huho igakorwo irarora na kũrĩa tũroima, ti kũgarũrũka tũkũgarũrũka, nĩ kwĩrirĩria twĩrirĩirie ũtonye gatarũ-inĩ na huho nĩ ũgũcirũgamia. Rora huho iria ciĩ bamĩrĩ-inĩ, rora nyũngũ iria cihũrĩtwo, na nĩgetha ũgarũre maũndũ na ũcokererie mĩciĩ na mĩikarĩre ya andũ. Na eka ũguo Mwathani, ngumo na ũgoci rogũcokerera. Wĩrathimĩre kanitha waku Baba witũ na ũgarũre mĩciĩ itũ, na twakwaga tũkwĩnyihĩirio thĩinĩ wa Jesu Kristo ũcio nĩ Mwathani Mũhonokia witũ. Amen. Mwathani amũrathime. Rekereria Ngai atonye maũndũ-inĩ manyu mothe, no maĩ gũkorwo makinyanĩirie ũrĩa mwendete, no gũkorwo kwa Ngai mĩtũrĩre-inĩ yanyu nĩyo ihinda ĩrĩa nene. Mwathani agocwo na amũrathime. Amen. Thank you for joining us for today's online service. We appreciate your participation and love. We urge you to continue connecting with us through liking, commenting, and sharing these messages with your family and your friends. Don't forget to subscribe for more and more messages. God bless you.